kwiragwo mundu uria uga gutingihotekeka ni eheranio na aria marenda gwika niguo ndagagituike kihingisha maundu-ini mothe. Umuthi ndio kana hihi ni oe gwatinda kwi World Car Free Day ni muthenya uria andu aria magikoragwo makihuthira ngari kuma kundu na kundu gukorwo magithie maguru na itura ria nyindikio uria ria gitinda nikio ndi haha ngomenyithie matura ngurani guku bururi-ini uria matinda no tutanarikira maya nimo matemo. Mamwe mamaria tukuharireirie Kameme matura-ini. Kamite ya ithurano na mihaka IEBC kwambiriria wandikithia wa aikia kura kwambiriria tariki 4 mweri wa 10 guku igitanya kwandikithia aikia kura milioni 7. Hapo nasikia mmesema mtanirudisha. Mnataka nikuje na chama gani huku Kirinyaga? Governor wa county ya Kirinyaga Anne Waiguru uthugunda riciria ria gukahuranira giturwa kia governor wa county ino akihuthira tigiti wa kiama kia UDA kiria gitongoragio ni William Ruto. Mihango ya o muthenya gutharara mwena wa Naivasha thutha wa aikari kuhinga barabara ya Moi South Lake thutha wa borithi cia kurangira iria ria Naivasha kuratha na kuraga mutegi umwe wa thamaki. Nye getwo Mumbi wa Wanyoike gikunyita ugeni muno makiria tutwarane kwa ndagika 20 na kindu guo twina mwathiriri na njira ya Shiko Nyambura wa Musha na ndukariganirwo ni gutuikiria ndumiriri yaku hari nenda-ini cia muingi. Kamite ya ithurano na mihaka IEBC ni yugite wandikithia wa aikia akura utanyitwo kwambiriria tariki 4 mweri wa 10 mwaka uyu na ugakorwo githie na mbere kwa ihinda ria thiku 30. Muikariri giti wa kamite no Wafula Chebukati yugite itanya riao ni kwandikithia aikia kura milioni 7 ona gutwikania shakaete wagi wa kigena gia kuigana ta muhinga munene hari ukinyaniria wa ndeto eno. Nugari wa Kamau no ratuhingurira mohoro maitu na ripoti eno makiria. Ikaro-ini na tongoria kidini guku bururi-ini ni kwa muikariri giti wa kamite ya ithurano na miakanio IEBC Wafula Chebukati atemanirie mutaratara wa mehariria ma githurano kinene kia mwaka ukite. Chebukati akianirira undu uria mekuiga muhari-ini wa mbere kwa ihinda riri ni wandikithia wa aikia kura makirongoreria kwandikithia andu makiria ma milioni 7 mbeu njithi ario mekumurikwo na njira nene ndeto-ini ino. We look forward to registering the 6 to 7 million unregistered Kenyans. Hindi ya githurano kia mwaka wa 2017 namba ya aikia kura gwothe bururi-ini yarugameire milioni 19 611,423. Hindi ya githurano giukite kamite ino ikiuga imurikite kwambatira ithabu riri nginyagia milioni 26 646,486 na mihangono ya wandikithia ikwambikwo kwa ihinda ria thiku 30 kwambiriria mweri turorete. We have the pre-election period which we are now doing voter registration. Then we shall come to the election period and then the post-election period. Ihinda-ini riu kiuria gia kana kamite no ni haririkite wega gutabania githurano kia mwaka ukite nikiyumiritie thutha wa Chebukati kuga mariona mihinga kihiri iri makoreire maitho ni ria hota kuhutia ukinyaniria wa githurano giki. Our problems now remain external problems which we have and which a number of them are yet to be addressed by our external stakeholders. Kwambiriria mweri turorete kamite no igukorwo na mihango mingi kuona thengia ya kuhura shafi mihango ya wandikithia wa aikia kura. Mihango ya wamurani wa ciama itanyitwo kwambiriria mweri uyu guko kambeni cia githurano giki kihingurwo kwambiriria mweri wa 5 mwaka turorete nginyagia tariki 6 mweri wa 8 mbere ya githurano gitafanitio tariki 9 mweri uyu. Ni mieri 10 mitigaru mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite na kamite ya IEBC ni yakiriirie mihango ya gukinyaniria githurano giki
Ũmũthĩ makĩgũkĩra kanitha kũmateithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya wandĩkithia wa aikia a kura. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari. Gatho Nũngari wa Kamau. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru nĩonanĩtie dalili ya kũigana atĩ aya gũkarigĩrĩria kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto rĩrĩ aretha gũthurwo itĩna rĩa kerĩ gĩturwa-inĩ kĩu. Waiguru akĩaria na mũingĩ mwena wa Thiba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea augĩte ekũrũmĩrĩra wendi wa mũingĩ wĩgiĩ kĩama kĩrĩa akahũthĩra kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu. Kimani wa Ngũnjiri nĩaramũrĩka ũrĩa ũteti wa Kirinyaga ũgũikara angĩkorwo Waiguru nĩarĩrigĩrĩria kĩama-inĩ kĩa UDA. Ngĩũria nĩ kĩmwe mũrenda ngoka na kĩama kĩrĩkũ mwaka wa 2022? Ngoka na kĩama kĩrĩkũ? Kiuria gĩkĩ kĩrĩa gĩikirio mũingĩ-inĩ nĩ gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru nĩyo dalili ya ica ikuhĩ mũno ya kuonania atĩ Waiguru aya kũrigĩrĩria thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩkoragwo rungu rwa mũnini wa President William Ruto. Mahinda-inĩ ma ica ikuhĩ Waiguru akoretwo akĩonania kwaga kũiganĩra na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa ahũthĩrire gũthurwo arĩ ta gavana mwaka wa 2017 na thĩinĩ wa igeria rĩake rĩa gũthurwo itĩna rĩa kerĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Waiguru akoretwo akiuga atĩ nĩarecũrania nĩ kĩama kĩrĩkũ akahũthĩra na ica ikuhĩ nĩakoretwo akĩonekana gũkuruhana na ngwatanĩro ya One Kenya Alliance, kuona ona mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩerĩgĩte gũcemania na Waiguru mwena wa Kirinyaga na kĩhithũria atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya kũingĩra oka. I have not hidden away or shied away from inviting Governor to consider joining that, because she is reputed to have sent a text message to one of our good friends. She said after we had the Oka meeting outside the Hermosa Hotel, she texted that gentleman and told him that is a man's club. And the message was well received. Am I going to take the offer? As I said, and I said before, I'm in the process of introspecting and consulting, and in due course you will know the course of direction that we have taken. Angĩkorwo Waiguru nĩagũkinyanĩria itua rĩa kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA ta ũrĩa arũmĩrĩri yake marendekithia, nĩ kuga atĩ ũteti wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩno waya gũkorwo na ũrugarĩ mũingĩ, kuona mũrũgamĩrĩri wa atumia wa Kirinyaga Wangũi wa Ngĩrĩci ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrũmĩrĩri wa hakuhĩ wa Ruto na UDA nĩeranĩire kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana, na ũguo ithurano cia wamũrani ciaya gũgakorwo arĩ mũthukanio mũnene wa kĩũteti gatagatĩ ka atongoria aya erĩ. Ndauga nĩnyuĩ mwoiga nĩmakũmenya twĩkuo maragia magecire tũtingiumĩra gũcaria kura tũcemanie ground. Mũndũ areĩtĩkia na nĩaramenya kabisa andũ ma Kirinyaga menake nĩoke tumenyane katika kinyang'anyiro gĩkĩ kĩa andũ kĩa UDA. Nayo ngwatanĩro ya kĩũteti ĩrĩa yonekanĩte kũmata gatagatĩ ka Ngĩrĩci na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico ciumia nini hetũku yaya gũkorwo arĩ ũndũ ũngĩ ũngĩrigicania gĩthiũrũrĩ kĩa ũteti wa ũgavana kaunti-inĩ ĩno, na makĩria angĩkorwo ndũgũ ĩno ndĩgũtebeba nginya gĩthurano gĩtabanio, na ningĩ gũgĩthingatwo atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karũa arĩ o kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, no ũrĩa kũrĩcoka gũikara thutha-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkũringana na ũrĩa ũteti ũkwĩyarĩra gatagatĩ ka rĩu na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani. Ucio nĩ mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri. Na tũgĩikara o ũteti-inĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩathingatĩte thirikari kũrongoreria njĩra itiganĩte cia kwarahũra ũtonga wa bũrũri thutha wa gũkorwo ũhotomete kwa ihinda iraya. Kalonzo ũrĩa kwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru augĩte kwarahũrwo gwa ũtonga wa bũrũri nĩguo kũnyita itemi inene harĩ kũhũthia ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩkoretwo yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, makĩria kũrũmĩrĩra kuongererwo gwa
thogora wa maguta mweri-inĩ ũyũ. Mwandĩki witũ Mwaũra Wagunya na mũtukanio ũyũ woteti ũrĩa watinda ũkĩhanĩka. Mihango ya umathi wa kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ya atongoria ciama ngũrani cia kĩũteti nĩ ĩthire na mbere ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ, gũkũ atongoria aya magĩtanya kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka atinda kaunti-inĩ ya Nakuru ũmũthĩ kũrĩa acemanirie na atongoria na anyiti itemi a honge itiganĩte, kũrĩa athing'ĩrĩirie thirikari kũrongoreria njĩra cia kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri kumana na ũrĩa ũkoretwo thararĩte arĩ itemi-inĩ rĩa kũhũthĩria Akenya ngarama ya mũtũrĩre na ĩrĩa ĩkoretwo yambatĩrĩte na njĩra nene ica-inĩ ikuhĩ. Mafuta ikiingia Mombasa kabla ifike huku imeongeza 9 times. Sijui fuel levy, sijui water levy, inakuwa levy ingine inaingia at 56, 67 shillings, I think maximum. Sasa inafika 134. Maajabu haya. Kuna kazi ya kufanya. Lazima tujali wananchi wa kawaida. Kalonzo akĩhũthĩra mweke ũyũ nĩ ahũrĩire ndebe ngwatanĩro yao akiuga no ĩrĩ na kĩoneki gĩa kũguna Kenya. Mũrũgamo ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KANU Gideon Moi ũrĩa watinda kaunti-inĩ ya Kwale. One Kenya Alliance, one nation, one people. In fact, mimi ningekuwa Raila na Uhuru ningekimbilia sana kuingia Oka. Kwa sababu building bridges, yani wana build bridges halisi ni Oka. One Kenya Alliance. Maya nĩ orĩire kĩama kĩa DP kĩamũrĩte speaker wa bunge ya bũrũri Justin Mũturi ta mũrirũkia wa bendera yakĩo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, makiuga makinyanĩire itua rĩrĩ thutha wa gĩikaro kĩa ajumbe a kĩama gĩkĩ kũmũhĩtũkia ta gũkorwo arĩ na mweke mwega wa gũkaiũkia ũhotani gĩthurano-inĩ. DP nĩ tuonete na tugeka uchunguzi wa kutosha wa kuigana, tukona atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩtongoria Mount Kenya region na Kenya harĩa othe aroma tiũngĩ nĩ Justin Mũturi. Ndũmĩtwo nĩ andũ ethĩ a kuma kaunti ciothe 10 cia Mount Kenya region makanjĩra ũrĩa marorete makona no ahote gũtongoria bũrũri wega nĩ Justin Mũturi. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a Seneta Irũngũ Kang'ata nĩ ateteire rĩtana rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrĩ ene ciama cia kĩũteti na iria irenda gũkanyitanĩra na UDA akĩmenda maibunje mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kang'ata akiuga kĩoneki kĩao ti gũcokia bũrũri hĩndĩ ya wathani wa kĩama kĩmwe hĩndĩ matanyĩte kũmba kĩama kĩmwe gĩa kĩbũrũri. Kuma multi-party into single party nĩ ũkwenda ũcenjie katiba, koguo gũtirĩ mũthenya ona ũmwe tugĩte nĩtũrenda gũcenjia katiba na gũtirĩ mũndũ arauga nĩ tũranina kana kũhotomia democracy. Kenya gũtũra a multi-party democracy, no ũguo ti kuga ithuĩ andũ a UDA tũtikwendia kĩama gĩtũ. Ithuĩ twĩ ta andũ a Mount Kenya tũnyitĩrĩire William Ruto. Andũ gũcokanĩrĩra nĩ wega, gũtirĩ mũndũ magirĩtie. Andũ kuga nĩ matuĩka kingpin no wega, no kingpin witũ nĩ William Ruto na kĩama kĩa UDA. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Mwĩroreri, reke twambe tũmũrĩke ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria, no ndũgagĩcenjie mĩtambo nĩ ngũcokereria ihinda rĩtarĩ co. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ng'arisha na Optiven. Garden of Joy kuma Optiven ni gated community ĩrĩa ĩrĩ Kangundo Road hakuhĩ na Koma Shrine. Gated community no ĩrĩ na great amenities iria cithondeketwo nĩ Optiven nĩgetha wĩigue wĩiganĩire we na family yaku. Garden of Joy ĩrĩ na thitima, solar street lights hamwe na matangi ma maĩ nĩgetha ĩkũhe gĩkeno na thayũ. Security nayo nĩ njega biũ. Wekera deposit ya shiringi 995. Optiven nĩ tũrakũhe free washing machine oro ũguo tũhũ. Aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center.
Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamete. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacerithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta. What's the hottest and the latest from the Big Brother house? Who would you say is the hottest guy in the house right now? There's intrigue. Oh my God, if only you knew. Unlikely romance, weird revelations, and surprises. Catch the hottest gossip, the wildest theories, and a whole lot more on The Buzz with your host, Toke Makiwa. My name is Toke Makiwa. Watch BBN Season 6, The Buzz, on Tuesdays and Saturdays only on Showmax. Sign up at showmax.com. Farmhold Ventures Limited reuna marugoretie Masiga Meadows Phase 2 iri kilomita 1 tu kuma Rami. 50 by 100 etekia Kanorege ne ngiri 100 tu ukariha ngiri 50 balance ukarikia na mieri 6 no mare na discount hari aria maragura kashi na shamaz ne kodo kuirigire kwena mae thitima mathukuru police station mathivitare na makanitha. Site visit ne every Wednesday na Saturday kwa jia thaa 2 cia rucini na andu ni maheagwo lunch. Masherere Royal Town Doctors Plaza gorofa ya kere kungethera Cooperative Bank. Thimone 0704 554433 kana 0703 554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gakonyita ogeni orege thini wa gikujo gya kere kia mohoro ma Kameme matura-ini kundu na kundu. Thengio muno gwa Kisa John, thengio mithamo wa Dodo Sami wa mu America, Jeff Kasa ndiramwona Judy Kamau mwana wa Jerry MC Shege na riothe muragitwirorera guku Kenya na nja ya Kenya, Susan Wasinta wa Ganyawira, David Muiru na riothe magitwikirie ndumiriri tuguthi na mbere tugicithomaga no ni ngatho muno makiria ni guikarania na ithwe. Makiria ya mbeu njithi ngiri 30 ni makuite kana kura maitho kwa ihinda ria miaka 6 mihituku kumana na unyui wa njohi njikirire mukana ona kana kuhuthira mithemba ingi ya dawa cia kurefia. Ndeto ino yumiritie hindi ya kurugurio gwa kampeni ya kuhurana na njohi itari njikire kana itari njitikirie undu umwe na dawa cia kurefia iria iruguritio ni Ministry ya Ugitiri wa Thiini. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi niwe tuhaririirie ripoti ino makiria. Kampeni ya kuhurana na njohi njuraga ni undu umwe na mithemba itiganite ya dawa cia kurefia riu ni huritwo cabi thirikari ikiheana thikũ 30 cia kuhiuka tuco tuothe kitana na mundu o wothe ungikorwo na itenya ria kunyarira Kenya na dawa ici. Kuma makonia na mithogoto ya fangi, mitungi ya njohi ya chang'aa na kangara gatagati-ini ka dawa ingi cia kurefia undu umwe na ciothi cia kamari. Atongoria thirikari matongorotio ni mwandiki mukaru wa Ministry ya Ugitiri wa Thiini Dagitari Karanja Kibisho manyita itemi hari uthorimi wa indo ici wakamwira ithukangitio. That's what illicit alcohol, that is what abuse of drugs was doing to our young people. And if we couldn't call that a tragedy, then I don't know what a tragedy would. Agithorima njohi na dawa ici cia kurefia iri ikumite hakuhi kaunti ciothe. Kibisho ni ugite mbeu njithi makiria ya ngiri 30 ni makuite kana makorwo ni uhoti wa kuona kumana na uhuthiri wa njohi njuraga ni ihinda-ini ria miaka 6 mihituku. Poverty is not equal to alcohol. We have poverty in Mali, we have poverty in Northeastern, we have poverty in many places in this country. We have poverty in Lamu. Is it only poverty in Mount Kenya region that is equal to alcohol? So as we go here, multi-agency team, iyo karuga tusisikie.
Ningĩ Kĩbico nĩanĩrĩire mũngũrũrio mũrũrũ wa thikũ 30 kaunti-inĩ ciothe rĩo gũtongorio nĩ ma-county commissioner kaunti-inĩ ici na itanya rĩa kumbuthũra arĩa othe mendagia thumu ũyũ kũrĩ mũingĩ. Mweno egũthiĩ bũrũri mũgima ti atĩ roko Mount Kenya nĩguo tuone ũhũthĩri wa njohi cia ibango na bangi na madawa ma kũrebia nĩ waikũrũka hanini. Ningĩ Kĩbico nĩakũrĩirie maitho rũgamĩrĩri wa kaunti gũkũ akĩmokĩrĩra nĩ ũheani wa license hatarĩ kĩharĩro cia mawĩra ma kwendia njohi na njĩra nene, akiuga rĩu namba ya irabu nĩ ĩbatiĩ kũgerekwo kerĩ. Don't deal with the drunkard. Wacha mlevi aende nyumbani asubuhi atakuwa sawa. But the guy who is brewing, we are going to be ruthless with you. These 3 months mujipange. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana wa kaunti ya Kiambu Ndagĩtarĩ Joyce Ngugi nĩagwetete ũnyui wa njohi ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ta gĩtũmi kĩmwe kĩa wongerereku wa ũkĩa harĩ bamĩrĩ imwe kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Thika Wainaina wa Jango. But parents have gone even to alcohol to an extent of neglecting their children, so that we take children there to the homes because the parents are not there to take care of them. Nekehage na audit ya kurora kana go supervise wira uria urarutwo ni thigari kana ni multi agency na kumenya kana riri wira uyu ri ni uratuhe maumithio maria magireire. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũrekwo nĩ cio nĩ mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi agĩtũrehera riboti ĩyo njega hau nĩma ũkĩandũ gĩkĩninwo nĩ njohi. Gwatinda nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na aikari itũra-inĩ rĩa Karagita Naivasha thutha wa aikari kũrũrũngana magĩtetia maabitha a rũhonge rwa kũrangĩra iria magĩkũĩrwo kũratha na kũraga mũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha kĩroko kĩa ũmũthĩ. Marĩ na matũkũ ya aikari aya maugĩte maabitha aya nĩ makĩrĩte mĩhaka makĩenda kĩhoto kũrĩ bamĩrĩ ya mwanake ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Samuel Mwangi ũrĩa ũroragirwo. Ngina wa Wandurwa nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno na njĩra ndaya. Barabara ya Moi South Lake mwena wa Naivasha ũmũthĩ yatinda arĩ gĩtumĩro kĩa maabitha a borithi nditimũrano-inĩ hiũ makĩng'ethanĩra na aikari arĩa marokire kũrũrũngana marĩ na matũkũ ya maingĩ. Maya mothe macũngĩrĩirio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 24 ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Samuel Mwangi gũkĩrĩkana oragirwo nĩ maabitha a kũrangĩra iria itũra-inĩ rĩa Karagita. Nyina wa mwanake ũyũ nĩ atarĩirie na kĩeha kĩnene ũrĩa atũngirwo nĩ riboti ya gĩkuũ kĩa mũrũwe ũrĩa nĩ ithe wa mwana ũmwe. Hivyo mimi hata ninaomba tu hawa watu watolewe kwa hii area sababu wameua watu wengi na wanadhulumu watoto wetu. Ndio alikuwa anatafutia watoto wake, si ati alipatikana kwa mtu akiiba. Nimechukua chai pale kwa mzee, nimekuja kuchukua chai pale kwa mzee pale. Kunyoka chai mimi kuvuka daraja na mlei hapo. Mimi kasikia risasi imezi kupenduka hivi kwa jamaa manguka hapo. Kuangalia nyuma nikaona boat pale. Nikajua ni serikali. Aikari itũra-inĩ rĩrĩ maihũrĩtwo nĩ marakara nĩ mamenereirie maabitha aya makiuga rĩu nĩ marakĩrũka mĩhaka. Hiyo kazi mzuri wanafanya kazi mbaya ya kuangamiza watoto, kuua watoto bure bila kitu wanafanya. Kama ni hatia mtu anafaa kupelekwa kotini. Kwani Kenya ina sheria? Mtoto anaenda anaua bila sababu. Wamefanya mbaya. Hiyo kitu imetumisha sana. Tuko na uchungu sana kama mama nikijua hiyo mtoto mama yake hako na ako hai na sasa amekufa kwa sababu ya samaki moja tu ifanye mtu akufe. Ona gũtuĩka kumana na ũnyihu wa mawĩra andũ aingĩ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ makoretwo makĩagarara watho ũkoniĩ ũtegi. Aikari aya nĩ makũmithĩtie njũragano ĩno makiuga gĩkĩ ti kĩo kĩhonia. Mimi ninauliza samaki nani alileta? Si ni Mungu? Nani huwa anadunga shindano? Si ni Mungu? Sasa mimi nauliza wakipata wavuvi na makosa wawapeleke polisi. Lakini si kushuti kama huyu mwenye tuko naye hapa amelala. Hiyo ni kitu mbaya sana.